ya Inoro TV. Matanya makwa ati ni uragia na rucini rwega na ni ukoretwo ugithie wega na maundu maria mothe winamo ni ceceni ya Inoro na ino ni tabarira ya kimuri ni njitagwo Michael Jenga na otomutugo twina muthuri jamba ya wira nie no akimenya ni wakiugire ngagukiraga rucini na otomutugo twina ageni na atumia ni maranegenire muno muthenya wa ira marauga ati rutire gender sensitive nima na ithu turakimera no nginyagia tumwetire umwe na magituhe ihinda na muthenya wa muthe twina mheshimiwa Ari Sing'ang'a we mubunge tugaga ni ngatha ya ruriri mheshimiwa Ari Sing'ang'a geithia aria marerorera Inoro TV athikiriria githikai kiroko kio muthe ri haha muthenya wa muthe ona inyo muigwe mugambo wa mutumia agitetera na akiaririria maundu ma bururi nigetha tumenye turi othe turi a Kenya na ni twendanite na ni tuciraga handu hothe hena athuri ona atumia ni makorwo meho. Ningi twina Professor Dominic Mwenja ugaga numbers itihenanagia geithia eroreri a Inoro TV. Eroreri a Inoro ndakimugeithia tugaga namba itihenanagia tondu imwe ni imwe na igiri ni igiri ndungikonvizi igiri ithatu kuguo muthe ni tukorora namba tuone namba uria iratwira niguo tugethi githurano ri tugakorwo twina clarity ya kuria turorete. Ningi mwena wakwa wa umotho ndina mheshimiwa Jacob Macharia. Mheshimiwa Jacob Macharia no mubunge muthure kuria mwena wa Moro togo kwina andu matinda magicina ngari nikikirathie na mbere na karibu sana thiini wa Inoro kimuri thiini wa Inoro. Thank you muno athikiririo a Inoro TV ndamugeithia muno ndi mubunge gicigo kia bunge kia Moro na ngwiciria ni gukinya kahinda igathie gikuga undu uria kuragithie no ni kwenda kuga ati gwi thayu maundu macio murona ni maundu ma wikinae na thirikari ikuo wira-ini ici. Ningi twina muthuri ti wakiri Ndegwa Njiro uria ugaga kivoto kivo na gitevo na ningi ni watuheire horo wigie biti na ngite. Asante sana eroria TV ya Inoro ni wega muno ni undu wa gutita tuciririre bururi tukite guku nigetha tucire cira wa Kenya ndugaturio kibaro ta cira wa kirimu na muno muno andu aria maragia na mathikagire rũthiomi rũrũ rwitũ tondu nimo turaririe kiroko kio muthi tumenye haria mbugi ciaterire ki uriha mburi mbugi yatereire muriha na muriha ni kamuti ni gacuma karia gakoragwo thiini tumenye kana uria twirwo ni gukubana kana Jacob na mheshimiwa Alice bakire na namba cingi ciao magukite nacio kogo iko-ini mbugi ni tete muriha ni tete muriha. Okay ni jone gutumenyithia no akiona Michael Jenga ndura twina umuthenya wa umuthi nima na gikiugaga mukuruga ya unyonia mugaire umuthi waririria nduki umuthi ni tabarira no ya kimuri o toria turaugire haha niho tumurikaga maria maraire maria matindite na maria meguka na nyingiona ni turacokire turamwira ati haha tabarira-ini no ya kimuri turirutaga muigwa na mahira maguo tuka make sure ati hatiri undu ono mwe watigirirwo na hatiri undu turavacira na haha tugaga uria kuri sararuko na undu uria twina guo muthenya wa umuthi turarĩrĩria uhoro wa thina wa Jubilee ira ni turajirie kwarĩrĩria uhoro wa namba cia Jubilee na haria Jubilee irorete na maundu maria Jubilee ireka wega kana uru na turerwo ati turaheo karugano ira mheshimiwa Mungũcia we ni utarariho mwena mheshimiwa Moro ati tukinyite handu riu tunengerete hiti buciri hiti ni iratinia nyama ikanengera ngui igathima ikanengera nyau ikoha ni tukumenya kana amitire kuracoka mheshimiwa ni kwerirwo ati haria mukinyite ni hakinyite andu hatari na mbugerio umuthi ni gutwetha kumenya atiriri kwina mbugerio na gutirwo na ni njui ni tuguthie tukiaragia uhoro wa numbers no undu uria munene muno wikikite ni ati ceceni ya Inoro na ceceni ya Citizen TV na Royal Media yothe ni twajitie gwika uthuthuria wa kwenda kumenya atiriri a Kenya ri
marauga atia kuria nja na tutithiete tu kambuni ine imwe tuthiete kambuni ciganona tukageria kwaria na kambuni ici niguo magerie gutwira atiriri kuhana atia kuja aeroriri marauga atia a Kenya ri marenda atia a Kenya marauga bururi ukinyete ha a Kenya marauga thirikari ino imakinyetie ha kogo urauga tugeka undu scientific tugeka horo wo thuthuria ithwe ene kogo ti ndeto cia nginyanirio asa haha tiri ndeto cia nginyanirio ni ithwe enye tu ele tugathie tukamera ni tukwenda kumenya uthuthuria atiriri thirikari ino ihori ikiria Kenya na Kenya marauga atia na maraigu atia na kiuria kia mbere kirari riri kana Uhuru Muigai wa Kenyatta president na thirikari ya Jubilee kana nime kuthurwo ringi kiuria kiu kingi kirari atiriri thirikari ino ri ikire andu a Kenya atia na kana Kenya a Kenya kana ni maiganire no uria mekeirwo na namba iria ihaha ni namba professor todo professor augire edete professor wa strategy ketego professor wa strategy gwenda uikiria derito ihura twarie utwajirie no horo uyu wa namba ici tweka uhoro wa namba na ni kio twahota gwita mheshimiwa na wa mbere ni gucokeria ngatho mheshimiwa Jacob na mheshimiwa Alice ati twamweta ona kuri ihinda-ini ni mugoka tondu wa kwenda bururi na turoigire ne tuliugaga riria mufuto utari muhingi mheshimiwa ni tuonete mukiuga ati mukahota na 70% na wewe umete ruguru na kwiragwo ati ciana cia ruguru ni njathiki muno muri o hau muri na uria kurerwo ati president Uhuru wa Kenyatta ni agacoka no bururi ndurathie na njira iria yagireire muri o 70% ati ni mukahota kodina tukiri turahera 70% actually no turathi na mbere kuga atiriri turauga wega tondu no gukiri ta Jubilee na tunathie tu thirikari-ini ni turekira mikakati ya gutigirira ati gutiri na rano na tucinde tene na tuhatari nganja ta iria ciari kuo 27 and we are still on track yuga atiriri no uguo no guo kuri o mundu agithie haro ebangaga uria oe na no twibangite ta thirikari no twibangite ta thirikari ta kiama kia Jubilee ati 70% niyo target itu ya gukiria na ni tuwe atiriri au no hoturulete na hena mundu ukita kumenya atiriri mheshimiwa tondu wewe umete thiini wa Rift Valley na kuu ni kurwagwo maita maingi thutha wa githurano riu Gideon Moi kuga ni agusupport president ri bara ona muthuriti vice president deputy president William Ruto ri ni kuhejia kura cia president kuria gitaro kia Rift Valley gwiciria muthuriti Gideon Moi riria arokire arauga ni kunyita Uhuru Kenyatta mbaru ni araugire maundu maria arakiugire na arauga matikurugamia giti gia president kumbakano no ni kurugamia icio ingi na ni tuwe arikia kuga uguo nita kuga atiriri tuwe hamwe nake thini wa gwetha giti gia president na deputy wake na tuwe hamwe tondu no tuthondeke nyamu yetagwo post election coalition kana pre election coalition mwe Jubilee atukie kiama kimwe just one party atiriri atisitwo mutumbi no ni kuri coalition zithondekagwo no wega mukera Kenya atiriri ni kuri coalition ithondekagwo no tuthondeke na ciama ingi na uhoro wa Gideon Moi kuga ni gusupport nduri kuhejia tondu president wa tene Moi ni mundu ukoragwo hetwo gitio no kuri aritaire ciaca uguo ni muthuri wa tene na ni muthuri uraheo gitio na haro ino yao marieri no ndimite he kindu gitagwo personal difference no tukohinderi twihura kana Michael Jenga kana professor tutiendanite twi nawe na kaundu gaitu nawe tudile nako twi nawe gate guthie kwi muingi tondu ngirora afuazi ngirora kingi kia tukire William Ruto acagũrirwo na okire na URP na andu ake URP moka na andu ake URP ri Gideon Moi ni aheirwo giti gia senator Baringo no ma MP mothe ni ma URP undu ucio rakwira atiriri aya matira makini difference iria cihara iguru na no mauge we Gideon we mwega ni twakuhe giti aya ngitucoka tuhe aria tuoni William uguo hatiri undu munene urathukia ati coalition kana kuga ati ni ukuhejia in fact ni gutwikira hinya Michael eketuthie kuria mwena wa thika tondu giki ni gitaro kia deputy president muno itura riu wena mheshimiwa Alice turonire muthuriti senator Kiraitu Murungi akiuga ati it was a bad idea kuraga ciama na tuigua kanuni iroka na ciama iria ingi muri o haria muri ati kuraga ciama ni kuhejia mwehejirie kura cia president na tuna ciama iria ingi iroka handu ha hitu ciama ciothe ciuke
agĩkorwo nĩ ira support president harĩa igũrũ. Idea njega ndĩtuĩkaga njega rĩrĩa yambia ĩthiaga ĩgĩkũraga ĩkĩagĩraga no ũngĩkanetigĩra atĩ ndũkwambĩrĩria kaũndũ atĩ tondũ nĩ gagũkorwo na challenges gakĩambĩrĩria rĩ hĩndĩ ĩyo ũgũkorwo ũhĩtĩtie mũno gũtirĩ hĩndĩ tũngĩranyitithania ciama icio tuone mawega ma kĩama icio na tũraroraga ithurano no wega ũcio wĩho na tũgũikara na kĩama kĩu kĩhiana ũguo koguo mũikaro thĩinĩ wa Jubilee tũraikara thĩinĩ wa Jubilee na tũtiragũagũa na ona gũtige kwĩrwo atĩ kũrĩa Rift Valley Gideon kuga atĩ nĩ agũ support president no hangĩ ha Ruto na Uhuru nĩ gĩkona mũkũngũgũ na ndũngĩ separate cierĩ ĩrĩa ũkuga atĩ nĩ wathura Uhuru already automatically nĩ wathura Ruto tondũ nĩ makorwo manyitithanĩtio marenda nĩ kĩndũ kĩmwe na kura rĩ ĩkahũrĩrwo Uhuru nĩ kuonania Gideon rĩrĩa arokire kuga no nginya angĩrethitũrire na ige kaũndũ na gũgĩthio hĩndĩ ciothe ithurano rĩ nĩ gũkorwo na temperature gĩũkaga ũrugarĩ gĩũkaga gĩa siasa na nĩkĩo ũiguaga andũ nĩ manjia kwaria makwaria tondũ matingĩraririe ũguo tene na nĩgetha makorwo na wafuasi nĩ maragia ũguo tũkuhĩrĩirie ithurano na nĩkĩo ũraigua rĩu andũ nĩ maranjire kwaria tondũ nĩ tũkuhĩrĩirie ithurano no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgakinya mweri wa mũgwanja o haha mwatwĩta mũgatwĩta tũgakorwo tũikarĩte ũũ na Kenya gakorwo yamũrĩte rĩu siasa rĩu haha no nginya andũ rĩmwe makegagatia hanini nĩ kwĩgagatia no nĩ ũkũigua rĩrĩa acorwo kũhuhwo karumbeta kahuhwo ka ndagĩka ya mũico andũ magũika na andũ nĩ moĩ Uhuru Kenyatta na William Ruto na thirikari yake nĩ ĩrutĩte wĩra ona wakiri nĩ ũĩ nĩngwenda gũtinia hanini mheshimiwa Alice na ũkĩragwo atĩ mũgeni mũtari nĩ tũkoretwo tũkĩrorera na hingo ciothe tũkĩrorera rĩ tũkona ti mũhuhu nĩ gũkĩrwo kũrerwo atĩ o kũrĩa gwathire gũkerwo atĩrĩrĩ President Uhuru Kenyatta agĩũka oke wika na ndagoke mena deputy wake na to Rift Valley ĩika nĩ tũiguĩte ũguo Gĩthumo na Gĩthii nĩ tũiguĩte ũguo kũndũ gũgwĩtwo nĩ Mandera and everywhere else kũrĩa kũngĩ guo na Maathai-inĩ kũrĩa Maathai-inĩ ona kuo nĩ marauga ũguo no na twarora mheshimiwa twarora kaingĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ president we mwenyewe arathiĩ wika na hakĩragwo ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ ndakũra ithurano nĩ irakuhĩrĩirie mũgĩkorwo mwĩ timu no nginya andũ manjie gũthondeka ka propaganda nĩgetha kahiane ta karenda kũmũtinania mũrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ William Ruto rĩ arutĩte wĩra mwega mũno mũnini wa president witũ Uhuru Kenyatta kana mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagirio mahiga nĩ ihĩ rĩu wona andũ amokĩire William ũguo nĩ ũndũ nĩ maramenya niwe ũspinaga kĩũndũ gĩgaikara ũrĩa gĩkwenda mwena-inĩ wa Jubilee tondũ mũgathe harĩa igũrũ ndũkariganĩrwo mũgathe arũgamĩire Kenya yothe mũgathe he wĩra atangĩruta na wĩra ũrĩa atangĩruta ũrutagwo nĩ William na William tondũ we mũgathe nĩ mũgathe wa bũrũri wothe nake William nĩwe spokesperson witũ no nginya kũrĩa guothe athi no ngĩkena marenda kwamba gũikĩria William mahiga atĩ gũkũ ndagoke matũwikenere nĩgetha tuonekane ta hena njatũkana no William wĩra ũrĩa arutĩte na arutĩire bũrũri witũ na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ takorwo William aikarĩte ũguo ekũnjanĩrĩirie angĩrwo nĩ mũndũ mwega mũno no tondũ nĩ aramahe stress kũrĩa guothe arathiĩ no nginya mambe macarie rĩrĩ gacĩra gakũgayũkania andũ aya matigakorwo me kĩndũ ũrenda kuga nĩ arĩa maraikia mahiga nĩ atarĩ propaganda ya rĩrĩ nĩgetha kaũndũ kau kanjie kũingĩra hakiri-inĩ cia andũ na kaingĩra hakiri-inĩ cia andũ goke kũhiana ta karenda kũgania kĩama gitũ twenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndakwĩra William na mũndũ ũgwĩtwo mũgathe witũ Uhuru Kenyatta nĩ gĩkuona mũkũngũgũ matiratigana na hau twathi tũikarĩte ũguo ndakwĩra atĩrĩ ici nĩ ndeto ũraigua ciaku weekend nĩ strategy ĩrĩa ĩkoragwo na andũ no andũ aya angĩ matirĩ kaũndũ mangĩrũgamia mbere ya andũ a Kenya maige kaũndũ karĩa mekĩte no gwakinya mwena wa propaganda ndũĩ makorwo me macambiki rĩu marenda atĩrĩ ka propaganda gaya makaingĩrie kũrĩ ithuĩ athikĩrĩria itũ aya marathikĩrĩria maigue ta kwĩna kaũndũ karathiĩ na mbere no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa Jubilee thirikari ya Jubilee ĩrutĩte nĩ wĩra mwega mũno na ndakwĩra atĩrĩrĩ takorwo William ndarĩ na gatunda na kamwe harĩa igũrũ ndũngĩona mũndũ wĩna bata nake no rĩu to matunda mahiana ũguo maharũkĩte nĩkĩona andũ othe mamũgaturia atĩrĩrĩ nĩ ũrauga mũnene ũkĩna ndagũkĩna nĩ kwĩrĩtwo rĩrĩ nĩ kwĩrĩtwo Garissa na nĩ ateti a Garissa ona maiko mere atĩrĩrĩ maragia na mĩhehu tondũ matiendaga kwaria ũndũ mekũigwe
tondu maiguika tondu akirire ni tuigure muheshimiwa Alice Oiga no turonire ica ikuhe president agicera gitaro-ini gia Central Province wiki tuonaga me hamwe no ngirwa mwena uno thwa NASA marakorwo mena campaign nyingi me teams nyingi no guku tukonaga president Momanita Thutha na munini wake handu hakugana maundu matiganite no maundu macio ndaigua muheshimiwa akienda kwaririria ati ni andu maraikirio mahigari kwa gukorwo ni guoya uria turagia ukia mucii ati matirauga kwena mahitia andu aya menyo methi no nyamwirite kwa na kithungu dinayo Jubilee in the first place idea ya kuthondeka Jubilee was bogus it was not ripe for this democracy the other thing njuge atiriri ndiamwirire muthenya wa irangi mune oragia nyama riu thiini wa Jubilee kwina ngi nire kweyo iroria nyama na niwe deputy president nikiri kukugo yoria nyama ni undu wari ni uraigirwa andu aingi makiuga nginya gikuyu ene tukaigua andu makiaria nginya magatheti-ini tukwenda kugweta andu ni maritie ona mundu agwitwo Gideon Moi mwenye ni araririe arauga president agiuka kuvoya kura matikathi na mundu agwitwo deputy president tondu deputy president nake a specialize nake gena degree ya irumi ya kuruma andu angirugama kundu guothe no kwaria maundu ya vitendawili we mwene ndaratwira uria ekite hii watu ya vitendawili hii watu ijatengeneza nyumba yao hata wajajua presidential candidate wao ni nani. Kenyans are not looking for that. Dakarie Kenyans marada solutions ira igukorwa ikiruta mathina maria menacio heru kwa Central Province agiuka gutira boro wa vitendawili kuona tutiraigua tondu we are presumed that the Central Province ni voting block ya mundu agwitwa Uhuru Kenyatta President Uhuru Kenyatta athikure miru practically ati that is a voting block ya President Kenyatta koguo tino giga gutira maundu ma vitendawili itiratuteithia na itirateithia mwananchi arenda kuria atiriri economy ya bururi igukura atia ye mari kuria Kasarani during the swearing in aturire mukenya ni arikoragwa akigura mutu na ciringi 50 per kilo. Today, the same kg of flour, maize flour, is going for 130. Now, ukora mheshimiwa Alice kana mheshimiwa Jacob Matiwe. Ni propaganda. It's true. Michael, Sararuko na tutiga karehe propaganda haha iria turaruta na kuria nja na nyingi Michael uthikiriria haha ndiye ndamenya riria William atwikire wa vitendawili ni tuli no ukoragwo na ndeto cia vitendawili ungreiga atiriri Michael twikarite haha tondu toka kwaria ma wega ni wega okorwo Jubilee ni rutite wira iro ni rutite wira uikare na karamu thi uge wira uria utari murute twariririe haha na ithu tuge uria murute twariririe haha no kuga ati ni mokaga guku Central Kenya kwaria uhoro wa vitendawili ri ithu tutiri twakorwo andu a vitendawili ithu ni kusema na teke tuthie kuri Professor Dominic Mwenja waragi uhoro wa etondu agwigidro William Ruto dariri uhoro wa mutu Kasarani William Ruto augire atiriri let me say the Jubilee government Jubilee government yaugire atiriri we are going to make life bearable for Kenyans. Wanita kubena example ya mutu iyo ciagari haha ni kwenda tugitanire muno haha tugiuka haha tabarira-ini no ya kimuriri tukiuka kuhura mundu tukiuka kuga na nia ekaga tekaga tuka kuigirira mohoro uhoro metha iguru tukauga kuhana muhinye na riu ica ikuhi tugukorwo tukirora namba ici itondu namba nacio itihenanagia no ingituka kuma gwi Professor tondu ona akihia Professor wa strategy the whole idea ugikorwo in strategy ri wina mundu gwitwo Deming yoigire atiriri Dr. Deming na niwe wa advise Japan niguo Japan ituike uria ikorwatwo umuthi right now kiheo kiria kinene muno thini wa Japan ni Deming Award Deming yari professor US akigeria guthomithia Americans uhoro wa guthondeka statistics na data could drive the cost na could drive quality
Americans makira guthikiriria ni ndo arrogance to my indo nyingi Deming agithie Japan agithomithia Japanese after the second world war ya thirari Japan industry cio the ni ciahuritwo ni ndo wa bombing na maundu macio mani Deming akihuthira strategy yo na ru Japan indo iria the best quality cia kuhuthira the least resources ciumaga Japan koguo ri ariri andu atiriri without data you are just another person with an opinion koguo ri tukora ko avoid atiriri kwaria without the backing of data. Correct. Our opinions don't add value oigwa riu na tariu ri mweshimwa ri hideo wakirio iga mutu no abatete ri ndogiro ni korwa mutu abatete kuma haha nya haha then we find resolution kana nike wabatete kuma haha no ri kumuhurira iguru ati mutu ndo abatete na we don't have that data. That's an opinion that's not backed by data. Now let me go back haha kuhura in the body. Correct. What we are here to do the quality facts na akoro facts it's not in our favor so tigashihurire iguru we find a corrective way of moving forward okoro the facts are in our favor then we applause and we get the facts is in our favor go how can we make it better no re ukuga ate todo contradiction ni okari na okoro ni mundu waku neno ka on the other say apart so torore editor hana with data we can only make Jubilee government better no re positive criticism njega na nikigeraga na ritora ko githomithia kure university ndemeraga mo criticize myself na university na adwashi they have been a vice chancellor for 10 years in America go controversy we are used to that Korea university let's use the data to drive the conversation we get this country in the right na data Maiko tatonya thini wa ni ngire data ini Maiko ngira data ini yagirie guthuro ka ngira thini wa data na hena kiuria kuritu Mike na kiabota kurira iguru kia Jubilee na Gideon Moi tagirite thini wa data kuria Rift Valley ungicodiriria Rafael Tuju hidiria Martha Karua oigire we ni go support president no ego thigite gite kia governor na Kenya kuria kwao Kirinyaga na munye nake akiuga uria augire nake mundu agitwa Isaac Ruto Tuju augire atiriri you cannot support president Uhuru Kenyatta aikorode thini wa Jubilee mudiso vucia maicio mwingira thini wa kiama kia Jubilee no hidiria mundu agitwa Gideon Moi araugire ni ego support president na ekumsupport na KANU na ndipo disovukiama utimundu uraririe era atiratia era atirati Gideon Moi is not a boy to joke with. He's not a boy. He's not a person to joke with in the political arena. And this is the reason. Karudere amudo gutwo kreito the other day. About it mheshimiwa. Let the data speak for itself. They don't agree the other day today. Karudere agree yesterday today. It might not have been a good idea to collapse all the other parties. That's a fact. Irari opinion ni amudo moita okreito takejuritie ni diari. Na ni wazo hiyo ni opinion ya kreito. If you have multiple candidates, in one constituency, adore me oka kuvote ni me okoro murege gukira one candidate. Betigua. Are we together on that? Now there is nobody else. Adoiga matikumera. No koro jaga ne ararogama, wakili ararogama, reshi ne ararogama, na ene ararogama. Adoyo de maroka wikiria. Adoyo ikiria vote today. Ashone oto convince all the candidates wao na Michael president. No rere rekatwa mabodi magirokete goko. Andu ni maimagira Tanzania kama timerire. Andu ni maimaga South Africa kama timaga tario Kenya tugikona kiama kimwe andu matakaimira. Tario Kenya. Michael Tanzania matinaimira. Na marazura makuguri. South Africa matimagira na ANC na magathi magathura president no Kenya tungigia kiama kimwe niki kiratuma andu mario nenda
Michael, What will happen with multiple candidates? The presidential vote is boosted. It's boosted. With one candidate, these other people are not encouraged to go the way kate. We had the president's atirere ngwire Waihura kau ni kaundu karenda kwenderio andu Waihura reke ngwire kau ni kaundu andu marenda kaingire hakiri-ini ati no gukorwo na candidate umwe tutigathi nomination tikura korwo kuna candidate umwe nitugakorwo na nomination Michael tugacoka tukaiga mundu ucio ri no wakua federal ya Jubilee tikuga ati andu matikaimira muthenya wa mwico kau ni karugano turaturite twendeirio atiri ati githurano kiria giakinya mwico ri andu makananga kumira tondu Michael ni acindirwo ni arisi agikua federal ni karugano reke ngwire ndakwira atiri thiini wa bururi uyu kura irio kona sikiheo Uhuru Muigai wa Kenyatta ona zoni ino na nikibia da twikire mathabu twaririe uhoro wa data ndio kono ya andu makaimira makaimira America makaimira Tanzania makaimira South Africa no gwakinya Kenya tondu ni kiama But the drive is different. Atere Michael, Profesa ni arereri marenda ciama turugirwa nasa agabundi Kenya ya baru agaki irona ya ruriro rumwe uguo niguo Jubilee twenda kuhura tugenda kiama national. Very good. Yes. That is where we are. Ni turadia ihoro wali andu itwa centrally. We have 10 counties. Area cia andu a rurimi ruru. Andu acio ri okorwo mundu arathi kuvuti na PNU ri nekire munya but president toka Michael jeka twari horo wa kana Jubilee negathurwo kana ndagathurwo kiuria kihana gata keturore haha kiuria turoririe kambuni ithatu kambuni ya mbere irari Infotrack kambuni ya keri irari Ipsos kambuni ya gatatu irari Strategic Research and Communication na kiuria kiria kiraoretio kia mbere ni riri Uhuru Kenyatta ri na thirikari ya Jubilee ri ni makarivotwo ringi ni magathurwo ringi na Infotrack irauga atiriri ati 49.0% marauga na erori itu no mone onoria othurani na maoni ma muingi uria mahana 49.0% ri irauga yes here soke turoka 38.6 marauga sa soke turoka 38.6 marauga sa na do aya 12.4 marauga omatiwe eka no gonu kwa hana aya Ipsos now le marauja kiuria kiu thini wa Ipsos le 53% ya aria maroririo muingi maoni ma muingi mo thirikari ya Jubilee na Uhuru Muigai wa Kenyatta president ni magacoka 37% marauga sa 8% matire sure matiwe kana andu ane magoka kana makoro na makwere na percent imwe irarega iyo na dinenda guthikiriria irarega ko answer haya tuke ku andu metago Strategic Research and Communication na maroja kiuria kiu mayano atiriri andu 47% marauga yes 40% marauga sa 10% did sure they are not sure 10% did sure 3% irarega ucokia kiuria kiu isi ugu nigu namba sihana na ugu nigu namba iratutwara to break down namba isi ile turona atiriri when you do your statistics warora namba isi na uthiini wacio ri ukirora ukona handu haha na nikio kiuria kiria ndenda kuria mheshimiwa tiga ngurubu imwe kana kambuni imwe ronde 53% acio ngithe ni 40 ya ugu ni kumaanisha atiriri mwahota gukanaga 70% ile murari uhoro wa inywe muona mugikinya 70% iyo na no murie atiriri 50 plus 1 ni makona tiga marauga 70% kuringana na wira uria mwikite hari kindu kimwe ngoda njuge muthi ni mweri wa eri turore tuge ni tweta tutigaritie meri ina kaneta na tukinye githurano ino ni
no tumetire ali polls na kidogo kireto undecided tariu eyo Infotrack bauga that no 12.4% maraugire ni undecided batire maramenya atiriri megwikia na 12%, so they had a possibility ya dwa yari either magano na nuthu kana othe mathimwe no mwe no iri haya kuga no kana yes Ipsos now marauga 8% now ni undecided 1% na mapireda kuigwa na strategy kiruga 3% na mapireda kuigwa na hanini ndenda kuga atiriri polls ino ni njega muno hari Jubilee government actually no ni atiriri we are ahead na ahead you know it is headed towards where we are targeting tologio target gushinda githurano as Jubilee na target gushinda na 70%. Ongethie cukuru ni ukoraga handikitwo mil square tura expect mwaka uyu nino but magip for short right really they are still ahead in the general term galeria mwananchi ni kuga atiriri the very important thing ni kuga 50+1 na gushinda githurano kogo korogo ngo muraiga na ni achievable kulingana na figures hizi zionekana in fact hizi Michael Jenga mutulirizire akenya masione nikenda akenya masione pio nikenda le sito cha discussion sito tumere atiri turenda kuya hizi data itire uraugire no turenda rego thigo cidaira turenda rego thigo cidaira na polls hizi ile in fact this time round iroka cia cia go hende wengiri nyingi cia gwaga ona mwara ira ni agacinda ngari kana ali mbere na tugecoka tugeuka so this is very good in fact tondu mukuga horo wa figures in fact ona ni tura green ni njega na ura figures we are very good we are headed somewhere we can easily get 50+1 as good ore uri mheshimiwa Professor Teke nyongere statistics iga do Michael Toro igire mugaru na dereti ireke haha ni tuli tumagira mathafu ungitara mass voter registration ere rathirire ri na kura kuma cia tene ri riu kwina kura milioni 19 magana matandatu mass 70,000 and 463 total ko ni kwanyu matura ma muthamaki igoka 7,437,000 mwena wa kodi total ko milioni mugwanja 43,631 total swing maiko iroka milioni 5 girigana na 96,412 diaspora ni kura girigire cia magana matano ma 42 ungitumira mathabu macio maroigire thiini wa statistics cituri ici tutikura na iria cia teti kini cituri swing vote mugwika atia nayo tondu ungirora mwena wa Jubilee na mwena wa CORD utiganu ni kura 400 ma 37 no total swing vote ni kura ni milioni 5 igana na 96 magana mana amatwa akejaria ke waihura ukugata mheshimiwa tondu tukioya kura ndirari hau gatagati-ini muno koithia kura ndenda gukwira atiriri still all uria twerirwo twina taira ni 2013 ona taira ni no ikuingira 2017 na ndenda kuga already riu tutambite reke twite swing reke twambe twite green twite aya grade na tucoke tukorwo na swing igiuga atiri already nitumahendete na kura 400 tucoke tuingire swing-ini swing-ini no ri no wone ta inamba citu citaikarite wega no ndirakwira waihura ithuĩ already nitugite presidential candidate witu no so already gutiri undu mwena witu ugucenjio no mwe tondu uguo niguo kuri kuria kwaya mariana matiri maratwira no presidential candidate wao muthenya uria maguka gutwira presidential candidate wao ri no ri riu matige guthie uguo me kindu kimwe na no matigagithii mariana no nginya maceto kwi mundu umwe ri hau niho kuonera gukureta swing ni ta mwena mwihoko ati mandikiria candidate wao ni magatukana magiaga gwatukana ata tikuga ni magatukana ndenda gukwira atiriri oro riu magiwa presidential candidate wao ri ni gukuna ndirakura ni Raila njira ni kige gucenjia uria kiari 2013 hau no gucenjia ri mheshimiwa Nguruge ungitara karatathi tunako hau turnout ya mwena wa Baruya Kavihiga mari 39.2% no ni gwenda gukwira atiri muthenya wa muthi tareke mero na Busia na Kakamega tareke gwire atiri muthenya wa muthi waihura tareke mero presidential candidate wa Oti Mudavadi wone nini ndenda gukwira magi agagwatukana butia gwetukana ndũthikĩrĩrie tareke mero presidential candidate wao si Mudavadi wone
kigina giki giothe uragita swing ino yothe roka mwena wa Jubilee neo ndirakwira itagwitukania presidential candidate wa warega uko ni Mudavadi Bungoma Kakamega nginya uraiga nginya Busiria na Vihiga ukumona medutha witu na ni 70 ero kunjira aikaimaha mage kaga gwitana na nenda gwita haha mage gwita nitukwenda kuhea analysis ya waihura haria muikamba akinyete no igwa kiuga nasa etereire aheo niwe president haria Kalonzo andu ake makuigwa tiwe president nona shafa ino uraigwa ati no yana kiuria kiroria atiriri angekorwo mugaga Jubilee mugathie kinya 2033 ri urenda kunjira Kalonzo agoka atuike president thutha 2032 ndakura atiriri tutige kwariria uhoro kungi ni kwa Ngai wambe waririria ndeto cia 2017 ndureke muikamba ino ti Kalonzo flag bear na ndio mwaragia uhoro wa 2022 na ndio mwaragia uhoro wa 2022 na ndona njega ni ari twitaga na ni muri twitaga na no ni twamu aikoropo sisi cianjeka cia no guori na already ithu twiga president witu ni uriku ni tuonanite ni uriku ri aharia maonekana maiga package to matire ma asset to Mheshimiwa ena nyaita kwa tiriri tukadecide haha thinking tareke tamuria tiriri ni twarehe uhoro wa swing vote na matirete ke uhoro wa swing vote wakiri Ndegwa Njiro ni hari kaundu kamwe ndanyita kuma kuri Mheshimiwa Jacob na Mheshimiwa Alice ati ona 70% no tuone yari iroto na cio nginya riu Mheshimiwa Alice ararota mena Mheshimiwa atirire gutire hindi mungita target iroto target ni haria twaria namba ni political dreams na Not dream is a target. na Mheshimiwa andu aya mahana rwimbo rwa rwainiro rwahititwo ragerumirire mundu acunjuritie guoko agicire guoko ni kuni guku gaiki atia irie that is the strategy the Jubilee is using rira ukoro mena magiriye gwika atia magiro ukoro makienda riri makiuria niki kiratuma polls yako ni Ipsos Innovate na yako ni Infotrack na strategic data collectors niki kiratuma the president dakanyite the 50% plus 1% ile ari nacio 2013 ona koro mwone ona neti ena 53% ena pole ona neti ena 53% na kiu magiso kikiriko no usaka meoria trere na Mheshimiwa Alice nyatwira trere ni ari kuweka campaign rengi athi akere andu mathi magawe kura have you ever done any campaign previously ya kuweka andu mathi magawe kura tiga this time round yenda kwa kunyo ndwari number cia Jubilee it's not adding up and it will not even get to the 50 plus 1% ona nginya kindu gigwitwa 49% matikamiona niki nino nireyete ku address ikaga ku address ikaga gutwika responsive to the plight of Wanjiku mathina mara Wanjiku enamo gweta mathina na kindu tumaga thirikari igie na followers maingi nege na andu mara itikanie nayo ni undu thirikari icio ni ireka kuringana na matanya ma mwananchi umuthi ungithi Baringo urie kana mundu urie kana Jubilee ni gacinda no one kura igoka muthenya wa ira mundu ugitwa deputy president ni arajire kuna na leo atiriri tunataka rais mwenyewe akuje hapa niki ni undu andu ni magite confidence na thirikari ya Jubilee twajireria nyingi tutigire ni asoko harahade hena figures tunacio ha na itirahena na tike twari uhoro wa namba professor hari uhoro wa namba professor twanaria uhoro wigie numbers na twanaria uhoro wa 10 counties na undu umwe Mheshimiwa Alice magire gukorwo makimenya ni kwa address 2013 boro igi apa thire agrikuo yes tukiwa 10 counties ado girimagana mana ma 53 mateumirire gwikia kura no ririkana president ari na cira na siasa ile cia kirisia thirikari ya musumuka thaici gutire no ndotoci ucoke ririkana okuo kindu girimagana mere ma 73 maikirie Raila Odinga kuma 10 counties dukire ni atiriri hari na baiciri Jubilee nego korwa beta gucokia ciuria ici igiri niki gatumia andu aria maragia ruthiomi ruru andu 200 ma 73 maikirie Raila Odinga
niki gatumire andu 400 ma 53 mage kumira guikiria president ona ari na cira riu woe namba icio ucoke citukane na ici wekana ni mheshimiwa Jacob No, what we do when we interrogate numbers, every number has a story. Yes. When you interrogate that number, I will give you a story. Yako has story there. Okay, you're here. How can I move this number from here to here? And this is how. To grow our 10 counties. By the way, mheshimiwa re, haredo jenda kugati re. Strategy without tactics is a very slow way to victory. Strategy without tactics is a very slow route to victory. Tactics without strategy is the noise before defeat. Kugwere, why go mara kia tactics, without strategy, that's the last noise before defeat. Kugo strategy na tactics no muhage gatwarana. Negua. Haya, now by that we're wrong. 2013 our 10 counties, because I show you 10 counties. 10 counties re to Haida Uhuru 3.2 million votes. Out of that, 453 but you made it 264 Mike Kodi. Ashio ni 700,000. Kugwere tunawera wao convert ashio mato imedide. Naya Mike mono leo bimashoke mono yogi. Ishio ni 700,000. Haya. Shoka de ure tuena by the current registry. Area tuena oreu. About the story, Irakonia 253. My record. There's a story behind it. No, nani hena story. Kariajo ya training na professor. Okay. Kwa kwa todo ni region yo ya 10 counties ya tarari. Kuna jamu. We know that. Yes. Madagesi ya Acha. Wewe wai ora nigiri ya training adwaito magisia mweno ya adwaito maikirie counties. Nio maikara goko gwito na nio maikirie. Muranga maikirie kura 10,000. Ateke. There's a story behind the figures. No, those stories great. Look at the number. Professor. Haya, deure to gather 700,000 ona tuhedie they say igana rimwe kana bagana meri mheshimiwa na bashi ha they are not lying igana rimwe kwa ona adeni wansi mari of the IG mainete kiambu na tukamende ku very good that's fine the 7.4 million votes ira registered Jubilee has owned them mara go isile kura situ this is our region how more than kwa trade they know that 7.4 kwa classification ya kura singi Professor Boreki our 10 counties to 5.3 million votes 2017 4.345 million votes our 10 counties the numbers here 2017 now by 2017 to get katue let's say assume a majority area mata voted last time na area voted opposition a majority neado itu area mato imedide that's 450,000 ogere issue gere another 700,000 already there 5.3 ya 6 million kugo na toge karadi region to right now Uhuru possibility no anyite 6 million votes kuma our 10 counties. Kuma county. Our 10 counties. Now, the math now it got complicated. You look at Nairobi, which is a swing county, 2.3 million votes out of 5.1 million votes. 2.3 million votes, they go to Shiden in this election. Round one, no more Katunite, at least 1.5 million votes in Nairobi. No more 1.5 million votes, which now gives us 7.6 million votes. In order to win, we need a minimum of 8.9 million votes. 19.5. Now they had it with 7.6 today. We need another 1.8 million Hado, Mobada, all the other places. The swing votes. The swing votes. That's where we go harvesting now. No, Anita. No. So what the numbers are saying, if we stick
to our people and the regions where Jubilee is strong, and we get people to come and vote, to come out, and then we go to these other regions to increase 30%, to increase to 35%. Now, with that and the math, possibility Uhuru Kenyatta Gushidare is very high, and that's what the polls are saying. One of the other polls. Now, because now the toy with this 7.6 million, Cherry John Enoi today, by the way, we have not even counted Rift Valley. Now Rift Valley we had here Nyandarua, Nakuru, and Laikipia. Isho Gishio there. Sina 2.092 votes. 2.09 votes. 2 million ligere na 92,000. Actually, Magioka in this calculation today, they know how to talk about 50 plus 1 and 2 bata. But you have work to do. Ni hodre daguka professor. Ni hodre daguka tirere. Magabu meho. Na magabu tutiralega. Tondu magabu marona ni apio uria hahana. No haria hakireire haria no erukireire na inywe aheshimiwa ati o inywe ogwo muhana kwina huhukanio thiini wanyu kwina kihuhukanio thiini wanyu tukona atiriri mathabu mekwo ri inywe mura kuja moko mukauga mathabu ni mauga na mathabu ni matuonia kaito ikare ogwo sit pretty mugasi pretty mugaikara haria mukauga kaito ikare ogwo twacoka tukona atiriri o thiini wanyu riri already riu ogwo tukiaragia ri andu ni majitie kuruga kuma Jubilee before mweri kenda wa March andu ni majitie kuruga kuma Jubilee already hena kwa kwigwithania ni turonire uria inyuothe mebathie mwe mundu gwitwo Dennis Waweru mebathie mwe mundu gwitwo Sonko mebathie mwe mundu gwitwo PK kana Peter Kenneth othe mebathie mwe no uria turona maundu magitwarwo ri matirathie uria kwagirire inyuire ona na niguo augire atiriri mukinyite handu mukarora namba muno mukariganirwo ni wira on the ground reke gucokerie kiu ndakwira ni ugitoka kunjuria strategy tuna strategy ya kuwin and Michael Gwire na baisi kuringana na nasihiana right now I'll tell you to the polls is nesi kwa tene muno actually it is favoring Jubilee ngo kwiro ndomo because we are the incumbent ndio tuikarire gitini na mundu ikarire gitini ri nia mahitia ni ro mahitia maingi muno tondu andu mendaga a lot from you ni kuonania ungiraga ku deliver kana udelive ta 70% tondu already ungituhe na ya matiangiri hari ugutui hari igururi no adu medaga muno tondu no wikarire gitini unlike when you are coming when you are fresh tondu adu magusaragiria mahitia maingi no ngiona na basi karite usikarite ri na ni round 1 haha tene turaririria ri no menyete ni itu turabitie siasa itu ni turari itini ni kuona ni itu ni wira turarikagia aria tondu maturite matungetheire ri o maturite ne siasa ini na hekiria kiuririo atiri niki kiratumire tugika voter registration munene aracokire Central William aracoka Rift Valley gwenda gukwira atiri tungiathire twi kindu kimwe me hamwe mari eri matigira hoti gukinyira Kenya yothe tondu president arikia Central atengerire Mombasa nake William arikia Rift Valley arogie mwena wa Western so magathire me kindu kimwe ri o thikwiria muthamaki mutongoria witu arokire Central ri nicio magira akorio makavite but spreading out ni marahotire gukinyira andu ingi na voter registration niyo gukira uria mangiathire mari eri ni kuona ni matiekiri uguo ni undu woguo na ngienda kuga ati namba ici ri ni njega no uria Michael atwira ati ni turarwo amongst ourselves reke ngwire mundu gwitwa Waihura nyumba hende ya siasa mungikara riu hau raiga tiprite tuikarite riu ni kura turetha na turathi gukonvince andu itu ndinaiga andu maikie mahiga maria ndironire aya magithi guthukaniria hau ni acio ni kuhia marehirie tondu Nairobi ni nene na mundu ni agirwo gukorwo agika siasa mwena wake no uri ungi mwena wake hau no tuge ni marahitirie muno guthi gukora function ya mundu uri ungi makenda guthi kumuthukiria no hende ya competition wana ko thini woto kuria wa Jubilee competition andu acio ni magirire kuingatwo kana ku discipline atiriri rero kuona andu tawe mena arumiriria o magikia mahiga asa kiama kia wekura thiko raikora kiama kia Jubilee asa ucio ti murugamo wa Jubilee na gwenda gukwira atiriri jenga hau kinu kiro tuonire giconoko na kiundu gitara kiogima na acio makaheo tigiti na ni njui atiriri na ndikwenda kwaria on behalf ya kiama andu acio ni andu magirwo gukorwo magitwo ona to kiama
onayo thirikari yenyewe ni yagirwo gukorwo itete andu acio na ekama question na makandika statement tondu riu hara tukinyete tondu turathi gwetha kura Nairobi ni tuni ya constituency 17 na ndungikorwo function yaku no haria uri ungiri magirwo go spread out na county ni nene ucio ni ucogothi maratwarite hau uguo no riri kau ni gacaini kangi gakuonania atiriri he mundu muhiuhere ni uhoro ukana na mundu okite gukurehera haro hari uriri he mundu muhiuhere ni ndeto ya kurigana uria cirathie ni siasa kurigana uria kihiana tondu gukorwo we fair ri mwina maundu maingi muno magwika no uria ngwenda gukura maiko atiriri wona matona tugicokaniria ri I'm just giving you example wathi kura murango ngikora jemriki na matirarwa na atike mahiga na mundu wa iria magicokaniria ni kuga ri siasa ni charged mundu arageria kwendia sera sake tondu ngigikinya muno ri andu makingimenya kwina atongoria no ngikare gucinda ri no nginya gwakoragwo haha na haria kaundu ga kuhiana ni karachanga muno aka niko gatumaga riri andu maje kuigwa siasa ni yakinya na maje gukira tuaje riu tuaje kwenda kuiga kwa mweshimia niguo tondu ari tugatiriri handu ha ni turona ngucanio o thiini o kwina kihuhukanio thiini wa Jubilee when urakiona na ugitwira kanyo urakiona we sure ati ni ukaheo tigiti wa Jubilee gutwika re-elected na oho ni ngumugerera kiuria kimwe acokanirie bara ironeka tiri gikuyu-ini muno mugaru na kwanyu Rift Valley uhoro wigi tigiti kariki niki bara ici nyingi muno kwa Alice no kwanyu Rift Valley mukireta taigana ria mbugu mheshimiwa japo mrogozia ndio kuga siasa na jitekirio jugeti kanila siasa ni siasa na siasa ni etikireti ona de murata wa kugufige wa de brother akukande fafa wa nyino gufige na idosho mno na dini wa Jubilee is friendly engagement leo kamuranga na gavana wa iria na kwena jamre kama uno wa Jubilee gavana wa Jubilee othe mena iti ya kuruga kiati kwe harokuli uli ogashida aheoke tigiti wa Jubilee Mheshimiwa lero attend you the last 2 days yes I have lero ni andu mena pista makihora idadi no huko Nairobi gagureti ekadego kahau so that one now is an act where mwana siasa ni agiro oe responsibility ta mundu kiumbe na chapter 6 okoro ashine supporter ku chapter 6 comes in okone supporter kwani kana supporter Alice Joero ikinyani yes personally very good ikinyani mundu personally tona gukire maundu mangi marugirwo na mangi yagri marani makaugirerio nginya munene ho tondu tura ngangana garehi mundu gakugireria nginya munene ho na maundu ta macio no gwenda kuora friendly engagement friendly engagement with Jubilee kali ni wake make Jubilee ikoyo mundu tari haro friendly fires ona mundu wothe eta kudaguritia ari friendly asa ona mundu wothe gutire rithathi ngihoro handu friend no ni mundu uraina muchinga arenda kurara mundu mundu wothe ona ruo na thaici thini wa Jubilee ona Michael Jengo ungienda guka kuga ni ronda president thini wa Jubilee muthi nomination na Uhuru ya welcome that ugenda kuga this is an open party na kuria andu maraigua ta mateiguithĩtie wananchi yao wega akona atiriri angikorwo professor ehori ndiro tangona kitanga shindake leke riu nyaje gutarget professor as a person na riho na violence igukira na hau no watho wekiria yo ni thirikari ti Jubilee as a party is the government of Kenya chapter 6 mwana siasa wanyitwo na ndina ekwata kanyitwo igirio thini wanjuri atiriri atikande confident ngaheo tigiti wa Jubilee I'm confident niko kasiasa yakwa ndashida nigane utasabiri correct ego ikoro kwena support ira wasida rekei ndimuhe kindu kiretwo atiriri ugikira hinya mundu wothe urarugama mwana siasa gutire preferred candidate thini wa Jubilee correct ona ngikoro ndi murata wa president kandi murata wa deputy president kandi utuonaga nake hihi tuthite maundu ni harakinya handu akwirwo thi wethe kura ki na magari wona wacindwo ri turikanĩria atĩrĩ ta andũ othe atĩ ũrĩa ũgacindwo nĩ araikara o Jubilee nĩguo twake Jubilee na nĩrenda kuga atĩrĩ Mheshimiwa Alice ũngĩcindwo wage kũra rĩ ti ũru na ti mahĩtia nĩ ndacindirwo nĩ Mheshimiwa Kiuna na ngĩikara o PNU na tũkĩmũteithia na andu makenetwo muteithia na umakihetwo ndira team to ndaikarire rĩu guti ũru nĩ wega mwana ciaca wothe kumenya atĩ no ona Mheshimiwa Alice ana cindo ithura na ana ngaikara
na gaikara na rĩrĩ na nĩ ho ndenda muoyo ũcio rĩu wĩrorĩ nyakaikara mũno waihũra na hau nĩho ndenda waihũra kũka kũria bwana wakiri atĩrĩrĩ wakiri nĩaugire we akĩrora na maitho make ma law ma watho nĩarona wishful thinking nyingĩ mũno thĩinĩ wa Jubilee nĩ mwanjĩra ũngĩaga nĩguo gũikana nĩ wauga atĩ nĩ mũiguithanĩirie atĩ mũndũ aga tigiti no egwĩka atĩa no as early ũguo tene ũguo kũhana rĩ tũrona andũ makiuma we ũkĩrora na maitho maku marĩa mangĩ motetirĩ ma watho rĩ ũrona ĩno nĩ wishful thinking kana nĩma andũ aya mejeni na maiko ũnjĩtĩkĩre nĩguo ngerere kĩũria gĩkĩ tondũ nĩguo acokanĩria atĩ kĩrĩa kĩrarĩa Jubilee nĩ gwĩka ithurano igĩrĩ gĩthurano kĩmwe same time atĩ kwĩna meciria ma 2022 na 2017 kĩu nĩkĩo kĩrarĩa Jubilee reke gũcokeria nyambiri bau nĩgetha njoke kwa Michael kwendete ũkĩaria rĩ ũkũranirie rĩrĩ wishful thinking na planning planning ko plan na wishful thinking kĩrĩa gĩkwĩte Jubilee tatha nĩ ũndũ kwĩna preferred candidates na ndora me thĩinĩ wa Jubilee amwe mao matirĩ maretĩkĩra that reality reality nĩ nani twaigire rĩa Jubilee yafomirwo gũkũ Nairobi nĩ kwathondekete caucus yatongoragio nĩ Mheshimiwa Dennis Waweru ĩrĩa yarĩa during the muungano wa TNA na URP andũ acio maracokire gũcomplain marauga atĩrĩrĩ they have been locked out of the system hĩndĩ ĩrĩa Jubilee yathondekirwo na caucus icio yonekaga ta caucus ira represent the Mount Kenya region votes cia mũgathe Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa Jubilee yathondekirwo kwarĩ na complaints nyingĩ na nĩ njũĩ mheshimiwa angĩaga gwĩkara into denial this time round no atwĩra atĩ kwĩna problem thĩinĩ wa Jubilee thĩinĩ wa Jubilee na two principles ina principle the president and the principle the deputy president and these principles the deputy president yomwe nĩaugĩte atĩrĩrĩ inyuĩ ndĩna preferred candidate no thĩinĩ wa Jubilee yonyene nĩroneka taka kwĩna some other principles who are warming up to particular candidates na nĩkĩo nĩta kũndũ gũgĩtagwo Embu mũndũ nĩaraumire very strong adherent supporter wa Jubilee Lenny Kivuti araumire arathi chap KK na ni wasindanaga na governor wa Mbora araumire arathi PNU niki nĩ marauga atĩrĩrĩ preferred candidate ya maroneka ta marawo map towards one side of the principle aramaetha nĩgetha akabota kũmahũthĩra thĩinĩ wa Mount Kenya region in 2022 koguo kĩrĩa kĩkwĩte mbũri tatha na kĩrĩa kĩratũma Jubilee ndĩga solidify votes ciao na andũ mambĩrĩrie kũra nĩ ũndũ wa gwĩka two campaigns at the same time atĩ nĩndĩrenda Mheshimiwa Jacob agakorwo nĩ wacinda tigiti wa Jubilee 2017 nĩgetha in 2022 ndamũhũthĩra gwĩka campaign ciakwa atĩrĩ wa kĩu nĩkĩo gĩkwĩte mbũri tatha and it is important for us to have political reality. It's very far. No, Jubilee marambire kuga atĩrĩrĩ 2022 is very far. 2022 is very far. No korwo no mũndũ ũcio arerirwo 2022 no kĩaba Mheshimiwa Jacob no gũcenjia ngĩcenjia atĩrĩrĩ awa 2022 twĩ hamwe atĩrĩrĩ mcenga mwĩrĩ nĩ kũmũrĩke no ndagĩkemwa comment enda kũmwĩra atĩrĩrĩ tokorwo we ũraikara Jubilee to nĩ prefer atĩrĩrĩ na president witũ ona rĩrĩa athirũkie nĩ aingire atĩrĩrĩ haha na ndĩrenda gũkwĩra haha Waihũra na ndirahenia andũ arĩa othe me Jubilee anene aitũ kuma rĩu nginya nomination kamũira ĩkwo ĩno ĩrekwo mweri wena kuona president na kuona Ruto gũtirĩ kwĩra ithi tondũ rĩu nĩ mũndũ akeringia na mĩito ya kwao rĩu nao mageterera nũ ũgoka na certificate ĩrĩa ya Jubilee na kuma mũthenya ũcio rĩ ũcio nĩ ũgakorwo candidate wa kĩama ona president akĩhetũkĩra kũhetũkĩra kana deputy rĩ matigakorwo na nganja ũũ nĩ ũrathurirwo nĩ wendi wa andũ ũrĩa ngwenda kuga atĩrĩrĩ iguoya gũtirĩ hĩndĩ cikaga na interest aya othe ũraigua makiuga magĩthiĩ rĩ gũtirĩ handũ ona gũtirĩ ithurano twĩkĩte cia gũtũma we ndaĩrĩ yamwĩta atĩ atarĩ kĩguoya atĩrĩ Jakubu iga atĩrĩrĩ na arĩ cio ũikarĩte haha twanacindwo na tũkĩnyitĩrĩra mũndũ ndaimire harĩa arĩ akĩnyitĩrĩra nĩ kuonania atĩrĩrĩ aikonu wĩyendete kũrĩ andũ piũ na nĩ ũramenya nĩ ũkwĩyendio no korwo ndũrakinya harĩa ũrenda gũkinya
umireria urugari Mheshimiwa Alice Jubilee ndio kera supporters makumaji magekiride president kura kwata tigo guo ni ona kono urore statement ndiraigire last week ndaigire atiriri tondu ni tu ona tugire hatwarie ma ni muramenya kura ni irakuirwo sira interchange go kurikana na interest cia andu statement yakwa ya last week iraria atiri inyue we wothe wikarite ha wendete mugathe no kenda bururi witu wa Kenya we urakuire kura stari cia constituency kana county yaku ugikana hoto ugakorwo mundu mugima enough guka kuheherero racindire na hena kura kakuzi magana meri magiteithia munene kana hena kura twatwagire haha Ruda andu amarugama Nairobi na tondu ni ndirahotirwo ri riu menya yure mugasigira kura icio na nindiraigire uguo yes ni no njire mundu na tiga to kumwira ni gucindwo na kuoya kimero kiu ndirathiaga nakio ni kwenda kiama mundu gwitwo Michael kuoya kimero kiu na kuga kumwo muthe ndaigana waihura na ni waihura tondu ni anjindire na kirari free and fair na waihura mukahe waihura na mukihe waihura tutikariganwo gitikia twina bata nakio muno na kengura waihura no nyiri jikarite nyumba eno ya bunge ri ibige opposition ni atari kindu kihehu muno kaita riu ndirenda andu itu makaimira kwa hinya tondu opposition ni kindu kiega Professor tugucoka na ni tukwaria maundu macio mothe ni no nginya twambe tuvuvirie